Ndanyitĩtwo nĩ atumia a kanjũ taũni. Rĩu nginya wĩ kũrĩa njera rĩ, ndũngĩra andũ ũranyitirwo nĩ atumia a kanjũ. Wambie kũmahenia, "Ah, niĩ tamaka ndĩranyitirwo na mĩcinga. Niĩ ona ndĩrakuĩte ĩrĩ gũkũ na ĩrĩ gũkũ." Tondũ wamera ma ũranyitirwo nĩ atumia a kanjũ, ona nĩ ũkũhũrwo kana ũtuo mũtumia kũu njera tondũ hana ta wĩna ũtumia na guoya. "Ah, mera niĩ ndĩrakuĩte mĩcinga gũkũ ũguo ndarĩ na mĩcinga ĩna." Tũranyitwo kwa ndamba ndĩrahũra mũthigari ngundi aragwa hau nĩho ndĩranyitirwo magagwĩtigĩra. Ũyũ nĩ locally locally made, locally cooked and locally served. Na rĩmwe nĩ ũgĩthiaga wakinya handũ tũkanyua cai international kũringana na ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra. No nĩ ndahikĩte we kĩrĩa, ndacemania na mũirĩtu tũkĩendana mũno, no ndanjĩrire nĩ mũhiku. Ngwĩra nĩ mũkorwo mũrĩ andũ oru mũno inyuĩ. Na niĩ nĩ ndĩ Christmas gĩa gũcemania na airĩtu, mũndũ ena mũndũ no ndarakwĩra. Ona ndĩrarĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ Naikuru, niĩ ndĩrathitũkĩra mũirĩtu tũraria nake akanjĩra atĩ mũhiku, ngona ningĩ nĩ mambia kũrũa na mũndũ harĩa, ngorio mararũa nĩkĩ? Atĩ mararũa nĩ ũndũ waku. Mararũa nĩ ũndũ wakwa nĩkĩ? Atĩ ũcio nĩ mũrũme. Ah, niĩ ndikwa arũme mbeca. Cia kũnyua. Ah, ĩĩ, niĩ nĩ kũruta ũrĩa wĩho, ũrĩa woneka ũcio nĩguo. Ũcio niĩ nguĩire andũ nginya mĩrigo ngarũgama stage ngeterera andũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na mwĩroreri wa Kish wa Muthoni TV. Ndĩmũnyite ũgeni gũkũ na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ toguo ũrakĩona tũcerete gũkũ mwena wa CBD, gũkũ nĩ Nairobi, twĩ o mbere ya Forest Service, Kenya Forest Service haha wabici ciao. Tauga tũrũgame twataimana na kanda ĩno ya cai harĩa tweterera ĩkiuma ũguo studio twĩ nayo bumper to bumper, na nĩkĩo twamwetha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. No mbere ndaya, reke mũruna wakwa ambe amũgeithie tũgĩthiĩ na mbere. Asante sana Castro, na ũndũ wa mbere nyambe nyite mwĩroreri witũ ũgeni mũno mũno makĩria, na ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩwe ũthiaga na mbere na gũkorwo ũkĩrorera mohoro maitũ, ũgathiĩ na mbere na gũtũ support. Ngwĩraga nĩ ngatho, nĩ ngatho mũno. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na o toguo mũruna agĩkorwo agĩkwĩra nĩ atĩ ũmũthĩ twĩna the one and only tea master Himself. Nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ũmũthĩ. Ũmũthĩ cai tũraũnyua hamwe nake. Karibu One on sana. One, One asante on sana. one. Thank you very much. Thank you. Ona nĩ kũni time. I'm a very busy man. I know. We know. Yeah. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ũguo maita maingĩ ngiumĩra ndionekaga nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhang'a cai. Ngiumĩra ũguo no nginya nyambe njikũrũke Mũrang'a, thiĩ ndue macani marĩa mega biũ, thiĩ One. Kiambu, kũndũ guothe Kericho, kũndũ guothe gũtuagwo macani Nĩguo. nĩgetha ndĩmwethere cai ũrĩa mwega biũ nĩgetha ndamũhe mũgakĩnyotoka. Hallelujah. Yes. Na cai ũyũ ũkoragwo ũthondekeirwo locally, tondũ nĩ ũrona watwara kũrĩa hena elements cieheragio. Ĩĩ, ũyũ nĩ locally locally made, locally cooked and locally served. Na rĩmwe nĩ ũgĩthiaga wakinya handũ tũkanyua cai international kũringana na ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra. Nĩguo. Na ndakena mũno nĩ inyuĩ gũka mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gũtiĩtagwo gwa Kenya Forest, ĩno nĩ Michuki Park. Oh, Oh, Michuki Michuki Park. Park. Yes, this is the famous Michuki Park. Nĩ yathondekirwo nĩ mĩcũkĩrĩ ĩrĩa yarĩ kuo. Na gũtuĩka kũndũ kwega mũno andũ kũhurũkaga. No mũtikamake nĩ twaimwo. Ĩĩ, nĩ twaimwo. It happens, by the way, so nĩ tũmenyerete maũndũ ta macio na no twagĩcokia ngatho tondũ tũtinakĩaga handũ hangĩ ha gũkorwo tũgĩkĩnyuĩra cai ũyũ ho. Yeah, how have you been? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega biũ, no kũhang'a cai day and night. Maita maingĩ wona ndaumĩra ũguo nĩ cai, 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 cai. Kũ make sure ndona ndaingĩra o rũcinĩ mũtiagĩte cai. Ũguo niĩ my days has been gwetha cai left, right and center. Rĩrĩa maũndũ maragwĩkĩka ngekora hatĩka-inĩ mũno. Ũguo mũkamekaga sure nĩ mũreka maũndũ na kũu nja nĩgetha ndige kwaga cai. Nĩguo. Na Kwanza wiki ĩno, wiki ici ta igĩrĩ ũguo nĩ mekĩte mũno. Ĩĩ, nĩ mwĩkĩte maũndũ na mwakĩrehe cai, mũkarehe cai ũngĩnyuĩka. Ĩĩ, he ũngĩ ũrarema. Nĩ ũrarema? Nĩ ũraũtherũkia, yes, no wathiĩ gũkunda ũkaigua cai ũcio nĩ ũrarũra. Bado. Cai ũcio nĩ wacama macani mũno no wĩitirwo kana cai ũgĩitĩke. Aya, nĩ wĩtagwo. Ĩĩ, rĩmwe nĩ ũkoraga cai ũkora hau ndikũnyua, andũ mahota kwambia gwĩka atĩ ũrĩrĩ. Ĩĩ, ah, ndũkũnyuo, yes. Na by the way mwĩroreri, tũgĩthiaga na mbere, kwĩna TV ĩno, chef, ĩno ĩgwĩtwo ya Kishu wa Muthoni. Kishu Ona wa wĩra Muthoni. ũrĩa maratũrutithia matirĩ nginya na microphone. Rĩu reke nĩkĩo ũrona nginya thimũ ĩ mũhuko. Ngai Nĩ gakaumĩra. Maralaunchire TV yao. By the way, no nĩ abatiĩ kũ launch. Ĩni launch TV nĩgetha tũke tũgũ support ũkĩgũra microphone. Nĩguo. Ũtinde ũkĩgia andũ gũkũ. Tũtanathiĩ into details ũhoro wa cai rĩ. Yes. Ta rĩngĩ mũndũ wĩ hau akũwĩta Chef Gathemba. Ndoĩ marĩtwa maku kĩ ta rĩngĩ mũndũ nĩ arenda kũmenya Chef Gathemba rĩ, gĩbandĩ gĩake gĩthomaga atĩa? Chef Gathemba rĩ, aumĩte kũ? Nice. Chef Gathemba, ha marĩtwa makwa ma gĩbandĩ njĩtagwo Jeremia Nyaga wa Njoroge. Niĩ nyumĩte Kaĩ warĩ mũkũrinũ? Ah, ngwĩciria hĩndĩ ĩyo twaheagwo marĩtwa mau. Ona Jeremia, Stanley, Johana. Joshua. Nĩgetha ndũkanathũke waneneha. Ĩĩ, rĩu rĩatuĩkaga tarĩ wĩtĩtwo rĩu no ũgabatithio, we ũhana mũndũ mũhonoku. Ĩĩ, tondũ wetirwo rĩtwa rĩa kĩ? Rĩa Rĩa gĩbatithio. kĩrĩkanĩro. No ndakũrakũra nĩndecenjirie ngĩĩta Moffat. Ĩĩ. Moffat. Ĩĩ, ndaigua rĩtwa rĩu rĩ mwaki man. Ndetaga Moffat. No nĩ rĩa gwĩbandĩka. Rĩu kwĩna andũ manjũĩ Moffat na nĩrĩo ndatũmagĩra mũno kũhenia airĩtu tondũ ona ndamera nĩ Jeremia rĩ. Kidogo nĩ makuona ta wĩkĩrĩa mũno. Nĩmĩranjĩtagwo Moffat. Ĩĩ, ndonaga nĩ rĩtwa rĩ igũrũ mũno Moffat. Na njiarĩirwo Naikuru kũndũ gwĩtagwo Thubukia, itũra rĩtagwo Mũnanda. Kũu nĩkuo nyumĩte. Ngĩthomera cukuru ĩtagwo Sidai, ngĩũka ngĩthomera high school yetagwo Kieni High School. Ngĩcoka ngĩũka Nairobi University, ngĩthoma university ĩtagwo University of Life. Yeah. University of Life. Yes, kũu nĩkuo ndekeire masters na ngĩhĩtũka wega mũno. Ndahĩtũkire na ciĩtagwo kĩ? Flying Scholars. Wathiĩ university nĩ harĩ grade iria cia kĩrĩa. Ũyũ Flying Colours nĩ high school. Ĩyo nĩ high school. Yes, ndahĩtũkire na upper class. Upper Yes, thĩinĩ wa University of Life. He angĩ Yes. njiguaga makĩmĩta ĩtagwo Andũ-inĩ University. Andũ-inĩ, Andũ-inĩ, Andũ-inĩ Andũ-inĩ. University. Yakwa nĩ University of Life tondũ marĩa ngĩgereire. Ii, nĩ maingĩ. Mũna arimũ makoragwo marĩ andũ tofauti tofauti. Arimũ ũgakora mara nĩ wohwo, kĩu no kĩrathi waingĩra. Ũgakora character development, kĩu no kĩrathi. Ũkahika, in the midst of maũndũ maya mothe, finally ũka graduate. Ũgatuĩka rĩu we, I'm graduated in the school of life, na no ngũthomithie maũndũ ũtangĩthomithia andũ mathomete UON. Yeah, Yes. that is true, eh? Yes. Kwanza haha ha maica haha University of Life. Ĩyo nĩyo ĩkoragwo na ndĩkoragwo na comeback. Ĩhĩ, ĩyo ndĩrĩ, ona ndĩrĩ ribaro. Kĩrĩa ĩkaga rĩ, ĩtagwo riba kana ribaro, riba. Gũkũ University of Life, angĩkorwo ndũrahĩtũka kĩrathi, ndũcoka ndũrũgagio. Ĩhĩ, ũgũkũrĩra hau. Ũgũkũrĩra kĩu kĩrathi nginya rĩrĩa ũkohĩga ũthiĩ the next class. Ũguo ti kũndũ kwega, nĩ ũkoraga wĩna mĩaka 50 no ndũrauma kĩrathi kĩmwe tondũ nĩ ũregire kũhĩtũka. Ĩĩ, nĩ ũrarega Ndũragũcokagĩra. Ĩĩ, na gũtikoragwo atĩ atĩ igeranio nĩ cia NEC, KASNEB, ehe. Kĩgeranio wĩkagĩrĩrio o hau mũtũrĩre-inĩ, na hau life life. Na nĩho tũgĩkinyĩte haha twacokeria Ngai ngatho. Yes. Hau University of Life rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ wanahĩtũkĩra ũkĩona nginya life ĩno ndĩrĩ hakiri? Nĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno ndanahĩtũkĩra biũ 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 mũnene no hĩndĩ ndohetwo. Ĩĩ, ĩĩ, hĩndĩ ndohetwo norĩo ndanona mũtũrĩre wĩ mũritũ mũno maica-inĩ makwa. Ĩĩ, ndaikarire kũrĩa industrial area kahinda we, na ũndũ ũcio ndarĩraga mũno. Wohetwo nĩkĩ? Ndanyitĩtwo nĩ atumia a kanjũ taũni. Rĩu nginya wĩ kũrĩa njera rĩ, ndũngĩra andũ ũranyitirwo nĩ atumia a kanjũ. Wambie kũmahenia, "Ah, niĩ tamaka ndĩranyitirwo na mĩcinga. Niĩ ona ndĩrakuĩte ĩrĩ gũkũ na ĩrĩ gũkũ." Tondũ wamera ma ũranyitirwo nĩ atumia a kanjũ, ona nĩ ũkũhũrwo kana ũtuo mũtumia kũu njera. Tondũ ũhana ta wĩna ũtumia na guoya. Mera niĩ ndĩrakuĩte mĩcinga gũkũ ũguo ndarĩ na mĩcinga ĩna. Tũranyitwo kwa ndamba ndĩrahũra mũthigari ngundi aragwa, hau nĩho ndĩranyitirwo. Magagwĩtigĩra. Nginya ũtukũ ũtire, we, meranaga. Nĩkĩ kĩu wekĩte ũkĩhĩtĩria atumia? Ũrĩa jamaa alikuwa na bunduki. Hĩndĩ ĩyo anyitirwo nĩ ta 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 tũkĩũrũra taũni gũkũ tũgathiĩ tũgakora hĩndĩ ĩyo nĩ gwakoragwo na mĩarĩro taũni. Rĩu tũgĩkora kanda ĩnyitĩtwo, ĩkanyitĩrwo haha hombera hombera na magakua indo ciayo. Rĩu twĩ thutha rĩ, tũkiuga atĩrĩrĩ twĩna kanda twarĩ nayo, ai mũtirekie kĩndũ kĩmwe, mũramũnyita atĩa na mũkanyita indo ciake, mũtinyite kĩndũ kĩmwe. Makĩmũrekia na makĩ disappear. Kumbe macokire thutha witũ. Ithuĩ rĩ twĩ haha mbere tũkĩona kĩrori gĩa kanjũ kĩhingũranĩtio mũrango, twaiguire twanyitwo na haha thutha, kujeni hapa, mũnafikiri Kikuyu ni Kifaransa? Tũgĩkĩrwo kĩrori Central rũcinĩ kũrokio igoti-inĩ rĩa kanjũ rũcinĩ tene mũno. Kandege kĩnjĩra ndũkarege, ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra we nĩwĩkĩte atĩa? Ũguo, nĩwĩkĩte, tondũ warega ũgũcokio rũmande thutha wa 14 days ũgoka haha wĩtĩkĩre, ningĩ rĩu wohwo wambie kĩo, ndwĩtĩkĩre o rĩmwe. Ngĩkĩhũrwo mĩeri 6 kana baini ya 2000. Rĩu 2000 ciarĩ hinya kuona, ndiarĩ thimũ ingĩhũrĩra arata. Noguo nĩguo ndekĩrirwo kĩrori hwaĩ-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Inda. Ndakinya Inda ngĩrutithio nguo ciothe, ngĩrwo squat, makĩrora kana he kĩndũ ndahĩtũkia, magĩkora hatirĩ. Ngĩruta ciakwa ngĩkĩrwo kũngũrũ, Na ngĩambia kĩoho na nĩ ndarĩraga mũno, mareke ngwĩre. Waikarire thikũ Mĩeri cigana? 6. Mĩeri 6 ndaiguaga gwetanwo na hau nja, Frederick Omondi, ndona hatirĩ mũndũ ũrauma, ngathiĩ nyone kana hihi ndakinya hau nĩngũkora hihi mũndũ witũ ũnjathete akanjaga ĩ, no ndaramenya nyandĩkĩtwo na rĩtwa rĩrĩkũ. Ndathiĩ ngakora hatirĩ mũndũ, ngerwo, "We ndio Frederick Omondi?" "Mm-mm. Ndasikia ni kama mmesema Jeremia Nyaga." Ũkerwo, "Rudi na Rudi huko." ndani bana, rudi ndani bana. Aya, ndaikarire nginya ngĩciria njũre. Ĩ, ngĩmahenia ndĩ mũrwaru mũno mũno mũno. Mũheni mũrĩa ndamerire rĩ, ndathiĩ dispensary rĩ, ai mathikĩrĩria makĩona ũndũ ndangĩteithĩka, gũgĩtuĩka no thire Mbagathi. Ngĩmenya rĩu ndatwarwo thibitarĩ Mbagathi hau nĩho ngorĩra. He, mũthenya wa gũtwarwo ndekĩrirwo bengũ. Ona thibitarĩ ũgũtwarwo na bengũ? Wakinya thibitarĩ andũ marakuona marenda kũra. Nĩ wĩna kũngũrũ nguo iria cia njera. Ya, makuga, Na criminal imeletwo. Na wĩ bengo ũikarĩte raini-inĩ, ũraikara raini-inĩ ũkona andũ makweherera. Ĩ, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũkuhanĩrĩria nawe, mũkora na matiramenya nĩkĩ wĩkĩte. Ndakinya kũrĩa ndagĩtarĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna thĩna, ngoro yakwa nĩ ĩrahũra mũno, ĩrahũra ndu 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 nginya ngamĩigua haha na ndĩrona tondũ ndagĩtarĩ akĩnjĩra, "Rĩu we ũrĩ wohwo rĩngĩ?" Ngĩmwĩra aca. Ndawa iria ndaheirwo ndameragia ũguo ciarĩ cia toro, ngwĩciria ciarĩ cia kũni relax mind tondũ ndeciragia ndĩna ka depression somewhat. Ndameragia ndawa ũguo, ndi ũndũ ũngĩ ndamenyaga, ndaiguaga mũthenya ũyũ ũngĩ. Atĩrĩrĩ, ũrameria ndawa na ndũrĩ mũrwaru? Ndirĩ mũrwaru no ndacimeragia. Ona yanga yarĩ risk taker. Rĩrĩa ndamenyire cina toro rĩ, ndacimeragia, ngĩkinya kũu ngĩmenyana na andũ, rĩu ndamenyera ngĩtuo kwaya master. Niĩ nĩ ndainithagia kanda yarĩho ĩkahunjia, arabu tukahorerio thitima tugakoma. Ĩĩ. Akĩnyonia ujanja, ũgokĩra rũcinĩ tene mũno ũgathiĩ. Rĩu njera rĩ kũhingũragwo thinacara, mũkauma inyuothe nja, arĩa arwaru nĩo maumaga mbere, arĩa marathiĩ wĩra na aya angĩ maratigwo. Rĩu ndokĩraga na arĩa arwaru ngathiĩ ngarora nĩ kũ njera rĩ ndĩagaga mũndũ ũrarekererio o mũthenya, gũtiagaga release o mũthenya na gũtiagaga andũ mararehwo o mũthenya. Rĩu ngathiĩ ngarora nĩ kũ rĩu gũtirĩ na department tofauti, arĩa marathiĩ DOD gũthambia kũu, arĩa marathiĩ Kenya Police, arĩa marathiĩ KIA, nyamũ icio ciothe cia thirikari. Rĩu twendete mũno DOD. Rĩu ũkarora ũkaigua DOD nĩ kwauma mũndũ, ũkaingĩra ngurubu-inĩ ĩyo, ũgatũmwo na andũ acio megũthiaga wĩra. Ũguo nĩguo nda survive rĩu, ngĩra nĩ gũ survive no mũkũnjũrĩtie nĩ harĩa ndanakorwo low nĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo I was so low, ona ndaikarire ngĩmenyera. Nginya by the time ndaumaga rĩ, nĩ ndaiguaga nĩ ndĩramici kaũndũ. Waikara handũ nginya ũkaigua kaĩ rĩu ndatiga yothe ma. Ũkona kaba ũngĩamba Ĩĩ, kaba ikarire. ingĩikaranga hanini eh. Arabu namenya wĩ njera nĩ kwega na kĩ wa mbere, njera ndũrarĩha nyũmba, ũguo ndũrĩ mũndũ ũrakũringaringĩra. Ndũgiagwo nĩ irio. Ĩĩ. Irio ciĩkuo. Irio ciĩkuo na nĩũramenya nĩ ũĩ nginya thaa cia irio na itikĩraga, na nĩ kũrĩ mũthenya wa nyama. Haiya. Na hena handũ ha gwĩthambĩra. Ona gũkĩra andũ marekagĩrĩrio ũmũthĩ, thutha wa thikũ 2 agoka atakwĩ gũikara raia we amenyerire hau na ararĩa na akanyua na nĩ mũgitĩre, kũihũrĩte borithi irigicĩirie. We waigua we kwanyu nĩ mũrĩ borithi irigicĩirie? Wapi. Imagine ũrigicĩirio Ũguo nĩ njera nĩ borithi. kwega. Ĩĩ. Na ũkaigua mũndũ kĩmũndũ o hau kĩrarora watch tower, mũtikae gũkorwo nĩ mĩkora amagiragia aya me thĩinĩ matikore. But that was my lowest moment. Ndaumire hau ndĩ mũndũ Hĩndĩ ĩyo changed. ndwahikanĩtie? Ah, hĩndĩ ĩyo nĩ tene. I was very very young, very young and very naive, yeah. You knew nothing by I then. was very I was no njuge I was a virgin, yeah. I was Like A it. virgin in life. Yeah, virgin in life. Wow. Yeah. That is I very was nice. No, I was a virgin everywhere. Everywhere you Yeah, are a virgin. Yes. Hai ndakũria hĩndĩ ĩyo ndwahikanĩtie, tondũ nĩ njiguĩte ga story gaku we ka ũhoro wa kĩhiko, ka we kũhika. Hau hathire atĩa ũkĩona rĩu reke hike? Ah, ndingĩririkana kwarĩ mwaka ũrĩkũ tondũ ndikoragwo na memory njega. No nĩ ndahikĩte we kĩrĩa, ndacemania na mũirĩtu tũkĩendana mũno, no ndanjĩrire nĩ mũhiku. Ngwĩre nĩ mũkorwo mũrĩ andũ oru mũno inyuĩ. Na niĩ nĩ ndĩ Aya. Christmas gĩa gũcemania na airĩtu, mũndũ ena mũndũ no ndarakwĩra. Ona ndĩrarĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ Naikuru, niĩ ndĩrathitũkĩra mũirĩtu tũraria nake akanjĩra atĩ mũhiku. Ngona ningĩ nĩ mambia kũrũa na mũndũ harĩa, ngoria mararũa nĩkĩ? Atĩ mararũa nĩ ũndũ waku. Mararũa nĩ ũndũ wakwa nĩkĩ? Atĩ ũcio nĩ mũrũme. Ah. Niĩ ndiĩ Christmas gĩa kwendagwo nĩ atumia na ngiumaga kũ. Rĩu niĩ reke ngwĩre, niĩ ndacemania na mũirĩtu, twendana, ndaranjĩra nĩ mũhiku. Nĩwe warĩ niĩ ngĩkũra rĩ, niĩ ndiacemanĩtie na mũndũ ũnjĩrĩte ndĩ handsome, ndĩ handsome. Of course you are. Mũno. Niĩ ndiacemanĩtie na mũndũ ũkũnjĩra ũguo. Rĩu hĩndĩ aranjĩrire madam ũcio anjĩrire ndĩ handsome rĩ, niĩ ndahanire ta ndagũrũka, ndamumaga thutha. Rĩu agĩũka tũgĩkĩendana, mainũka hwainĩ makarũa na mũrũme, akahũrĩra thimũ akahenia nĩ brother yake ũramũhũra. Akĩndwara nginya kwao. Niĩ ngĩkĩmenya ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ kĩ? Ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ. Eh? Agĩthiĩ agĩkombora nyũmba. Niĩ ona ndathire itarĩ nguo. Ndathire ũrona ũguo ndũgamĩte? Ũrũgamĩte Ĩĩ, ũguo nĩguo ndathire. Rĩu ndekĩraga ciake. Ũngĩacemanirie nani taũni na hipster. Na iratũ ciake. Nginya finally rĩu mũthenya ũmwe ngwĩciria makĩaria na mũrũme magĩcokanwo. Mũthenya ũrĩa macokanirwo mokire nyũmba ĩyo. Ngĩmakora kũu ngĩrwo ikara hau nja hanini he kaũndũ tũraria. Ngĩeterera makĩaria makĩaria thaa thita cia ũtukũ igĩkinya. Ngĩcoka ho rĩngĩ ngĩrwo rĩu ũgwĩka ũguo we ũgũkoma gĩtĩ-inĩ kĩrĩa, mũthuri ũyũ akome kĩrĩa na niĩ ngome rĩu mũhiki nake akome bedroom. Ngĩona aya marenda manjite ũtukũ ngĩrega. Ĩno ndaraire nja kamũtĩ-inĩ gũgĩkĩa rũngai. Gũgĩkĩa. Na rĩu we mũthuri ũyũ nĩ akũĩ? Mũthuri ũyũ nĩ anjũĩ hĩndĩ ĩyo rĩ twakoretwo VCD ciauma twathakaga tũ VCD ũguo ũguo nĩ anyonangĩte ũguo na mũthenya twacemania anjĩtire rĩtwa anjĩtire ah kwĩrĩte gathemba yes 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 ũũ nĩ akwĩrĩte nĩ mũhiku ngĩmwĩra ĩ nĩ mũhiku njĩra ĩ tũikarĩte nake mĩaka 6 ngĩona ndenyihia gĩkĩ nĩ gĩkũhũra ngĩmwĩra ĩ ona tũgaikanĩtie mĩeri 2 ai kwani ĩni ndĩmwĩre acagũre thaa ici arenda ũ Mũingĩ akiuga mi nataka gathemba. Thutha wa thikũ cigana ũna magĩũka makĩhata nyũmba. Rĩu actually mahata nyũmba mathiĩ rĩ, nĩguo ndacokire kũnyitwo. Ũguo Ngai nĩ andeithirie kũhiru rĩ, Ũgĩthiĩ kũhirĩra. Ndahirĩire njera. Ngai nĩ mũbangania wa maũndũ ĩ. Ndahirĩire njera kũhiru wega. No Ngai nĩ mwega. Rĩu nĩ ndacokire rĩu o bro kũu ndaikaraga bado rĩu mathiĩ rĩ rĩu manjĩra ndoka rĩ ngĩkora ndirĩ na kũndũ gwa gũikara tũikaraga nyũmba ĩmwe tũrĩ kanda ithano twarĩhaga nyũmba 500 ũguo nĩ mũndũ igana igana no nĩ rĩagaga niĩ rĩrĩa ndĩ narĩo we ndũrĩ tũkanyua rĩaku tũkanyua tũkanyua rĩakwa we wona ah niĩ ngĩona maya nĩ maica morimũ ngĩambia ngĩhang'ia ngĩambia kwĩikaria ndeikaria ngĩendwo nĩ mũtumia ũngĩ ningĩ maikaraga nyũmba ĩmwe marĩ ana kanda igĩrĩ ahiki erĩ rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ ai kaĩ mũikaraga ta si tunakuwaga ma cousins ah nĩngĩmenya rĩu nĩegũkĩngiria hikie cousin yake no ndathiaga kuo na ngerekia gĩtĩ-inĩ kandũ yoke ĩkangora yarĩ horeri ta kish ĩkangora hau na ndĩkwaria ĩgathiĩ mũthenya ũmwe ũtukũ ngĩtwo mbura tũ tũikaraga ngĩtwo nyũmba ta namba 5 ngĩthiĩ ngĩkora nyũmba ĩyo ĩna arũme atano ngĩrwo ni aje unajua so and so mwiritu ucio riu etagwo ngĩmwĩra namjua unamjua kama nani ah mimi aliniambia ni kazini yenyu eh acha nikwambie ni bibi yangu na sasa tunaongea naye nimemfukuza hey amfire ke ndĩtetere kama ndĩtetere ndĩrenda kũrĩra ndĩtetera rĩu kanda yarĩ hau ya njũĩ mũno rĩ ĩkiuga nĩ ma mũndũ ũyũ nĩ kũhenio mũndũ arĩ na mahĩtia haha nĩ mũhiki ũcio kĩrĩa rĩu tũgwĩka rĩ nĩ ndĩhĩte andũ makũrage tũkũmahũrĩra thimũ thaa ici wona maga kuoya ndũgakome nyũmba yaku moya nĩngũmera matigoke na wĩ sawa matiakĩoire ndathire kũhoya gwa gũkoma boro-inĩ ngĩũka hwainĩ ngĩkora nyũmba ndĩrĩ ona kĩ Oragani mokire magĩtaha indo. Ũguo nĩguo ndaumire Rũngai na ndirĩ ndacoka mpaka na dawa niĩ Rũngai ndimĩendete. No ũcoke ũguo makorwo me wĩra. Ah, Rũngai Makorwo marĩ wĩra. Rũngai thiaga tuhĩtũkĩire ũguo ngageithia andũ no ndingĩrara. Ah, hapana. Rũngai ndirĩ ndamĩenda ona hanini. Aya, tondũ nĩ tũkwaria mũno Chev na nĩ tũgwetha rĩngĩ na rĩngĩ rĩ. Yes. Ndĩrenda ũtwĩre kĩrĩa wambirie comedy atĩa rĩu. Ah, niĩ ndambirie comedy reke njuge ndambirie comedy some years back mĩaka mĩingĩ wĩ ta mĩaka 15 mĩthiru eh, na ndamĩambirie ndarĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa ndendete mũno comedy no ndia, entertainment no ndiamenyaga kana ndĩrenda kũina kana ndĩrenda gwĩka comedy kana ndĩrenda gwĩka kĩ so ndambĩtie na kũgeria kũina ũguo ndainaga ndageragia gũtunga tũrwĩmbo no ndiamenyaga kũrĩa irekondagĩrwo na maũndũ ta macio no he rwĩmbo rũmwe twainire tũkĩrecord which was after ngĩcemania na madamu ndendete mũno no nĩ atũtigire etagwo Nyetoro arĩ wa Murang'a nĩwe wan introduce thĩinĩ wa theatre na niĩ ndambirie theatre na theatre ya Whispers Wahome Mutahi ndakorire o hĩndĩ ehera niĩ tũtiumire tũcemanĩtie nake ndakorire o hĩndĩ ehera hau nĩho ndambĩirie haha haha Ngara yetagwo Citrus Whispers Whispers Wahome Theatre Citrus Whispers Wahome Theatre hau niho twambĩrĩirie hau niho ndekaga ndekaga plays twaciĩtaga professional ones itihanaga ta ici twaciringithanagia na cia Kĩhenjo tũkauga cia Kĩhenjo nĩ Bush Theatre na citũ nĩ theatre the real one eh? So that's where I started. Ngĩka kĩndũ gĩtagwo na connecting with people, ngĩambia kũmenyana na andũ, ngĩ extend kana ngĩka atĩa, ngĩkĩra kĩrathi, ngĩambia gũthiĩ National Theatre. National Theatre nĩ ndeka show kũu National Theatre, nĩ ndekire set books, nĩ ndiumire Traveri tũrĩa andũ mathiaga macukuru, nĩ citũ ciothe twekagĩra National Theatre. O kũu National Theatre ngĩkĩra ikĩro, ngĩambia rĩu gwĩkaga show na Fanaka, Fanaka Arts. Okorwo nĩ wa Moi, a Kamau wa Ndũng'ũ, tũgĩka nao kĩrĩa drama icio, ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ũguo, finally ngĩikara kũu mĩaka kadhaa we, ndaikara, nĩ ndaconerwo nĩ ini, ũmenye kũrĩa ti atĩ mekaga show hingo ciothe, na tũtiendete mũno National Theatre, tondũ National Theatre hatikoragwo andũ. Ona hatirĩ hatirĩ mũndũ ũngĩtia bĩa hwainĩ ũkĩinũka. Ona andũ aingĩ mapakaga makari kũu magathiĩ Norfolk. Ũguo nĩ itonga. Twendete mũno Rivaroli. Nakuo Rivaroli twaikaraga harĩa Sofitel, tũgeterera. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ, tũtiarĩ thimũ mũno. Ndirĩ mũnini ũguo, gũtiarĩ thimũ, ciarĩ na andũ anini. Rĩu kĩrĩa Ciarĩ na itonga. Rĩu kĩrĩa twekaga rĩ, twarũgamaga hau nja ya Sofitel. Nao ene irabu nĩ moĩ ũguo, ũguo mokaga gũtwetha hau. Rĩu tũtieheraga hau. Twahanaga ona bundi aya mahakaga rangi marũgamaga handũ ha taũni. Haha Tom nĩ Moi Avenue, handũ marũgamaga Moi Avenue. We wĩna nyũmba ũraka nĩwe ũthiaga kũmetha hau. Ũguo nĩguo twekaga. Twaikaraga hau Sofitel. Ene irabu magoka, ma managers. Ndetigĩrĩte managers cia irabu tene ma. Gũtirĩ mũndũ onaga wa bata thĩ ĩno ta manager wa irabu. Ii, manager. Mũndũ ũragwĩta, Manager. mũndũ ũramwĩta agathiĩ akamũhe 2000 mũrĩ ana, mũkainũka na matano matano. We! Eh? Akĩmani wa tura kona Ngai amarathime harĩa marĩ tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo arĩ manager. Rĩu ngĩthiĩ ũguo Ngai agĩthiĩ akĩhingũraga mĩrango. Gwakinya handũ gũkĩũma mũno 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 thĩinĩ wa industry. Theatre ĩgĩkorwo nĩ ta ya production nĩ irarema, nĩ iratuĩka much expensive na andũ matiroka. Arabu ĩgĩkorwo nĩ yakuo mũno nĩ VCD. Nacio VCD igĩkinya handũ cigĩkua all of a sudden cigĩthira ũguo. Niĩ mũtũrĩre waritũha mũno rĩ, ngĩcoka matatũ-inĩ. Ngĩthiĩ ngĩambia ngĩtuĩka ikanga. No ndĩ oho, ũcani ũrĩ oho thĩinĩ wakwa, ndetwo shuti nĩ ndateng'eraga mũno shuti. No bado nĩgetha ndigakombe mũndũ rĩ, ngarĩhia ngari. Nĩgetha rĩu tũtikambie kũgiana na andũ anga kĩ, anga nĩ ngombire mũno ndĩna mathirĩ nduka-inĩ, ngĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ to mekwaria? Ithuĩ ndirĩ mũcani? Ndahara ithe matikuga nĩ mbeca ndanyuire iria itarĩ. Ndakomba ithe matikuga nĩ ngombaga. So which is better? Kaba marie itarĩ thirĩ wa mũndũ. Ngĩingĩra matatũ-inĩ cia Kayole namba 17A na ngwĩciria ndarĩhirie for 7 good years. No no ndĩra act. Ĩĩ no ndetagwo ngetwo machachari nganeana ngari ngathiĩ nga act. Ngoka ngoerera ngari yakwa following day. So that's how I survived. Ndasurvivire ndaugire ndigũikara handũ na thirĩ wa mũndũ. I'll do whatever I can. No nga make sure gũtirĩ mũndũ ndĩrakomba, ndahota kũrĩha nyũmba, ndahota gũ sort maũndũ makwa bills cigana ũna, ndahota kũrora mũkũrũ na kũrĩa gĩcagi, no ndiĩ thirĩ wa mũndũ. Waugire ndũgũtiga wĩra ũkombage arũme mbia. Ah, niĩ ndikoya arũme mbeca. Ĩ, cia kũnyua. Ah, ĩ, ĩ. Niĩ nĩ kũruta ũrĩa wĩho, ũrĩa woneka ũcio Ũrĩa nĩguo. woneka ũkaruta. Ũcio niĩ nguĩire andũ nginya mĩrigo ngarũgama stage ngeterera andũ. Rũcinĩ tene ndarokaga 6. Andũ arĩa marauma Marigiti, arĩa marauma arũgamaga stage Umoja. Andũ arĩa marauma tondũ wĩra wa matatũ naguo nĩ wagaga. Rĩu waga ngwĩka atĩa? Ndũgũikara Ũrathiĩ ũguo. ũrathiĩ harĩa ngari ciakomaga ũgakora ciothe nĩ ciokĩrire. Na bado kũrĩ ona andũ mena wĩiru. Kwĩ mũndũ ũrathiĩ akera ndereba, ai gathemba araugire ndũmũrĩhaga. Ndereba akauga, "Ah, nĩguo ũraugire. Ũyũ ngari ndekũmĩona, we nĩwe tũkaroka nawe." Ũcio wangĩ engineer rĩ akaheo ngari. Ngari cigokĩra ciothe parking ũgatigwo ũtarĩ ngari. Ũgwĩka atĩa? Ndaingĩraga ĩyo ĩngĩ next, ngathiĩ handũ ndarũgamaga Umoja, ngeterera andũ makiuma Gĩkomba kũ na kũ maitĩrwo mĩrigo hau nĩ matatũ rĩ, mama nikubebe ngahũra kĩande ngamũtwarĩra nginya gĩbanda-inĩ gĩake akanjikia thate ũguo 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 gũgĩkinya kĩndũ thaa inya thaa ithano ai ndiagĩte magana makwa mana matano and life goes on. I learned to live today. Niĩ ndimakagio nĩ rũciũ, rũciũ nĩ rwa Ngai takĩũĩ kana nĩ rũgakinya ingĩtwo ũmũthĩ. Hallelujah. Wow, nĩguo kwĩragwo rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Rũciũ nĩ rũkerĩrĩra. Rĩu mĩaka 7 nĩ wagĩthiĩ ũguo, nĩ wagĩkua na ngari, nĩ wagĩ survive ũguo. Nĩ twacoka twagũkora rĩu nĩ waingĩra thĩinĩ wa media rĩu wega biũ thĩinĩ. Ũgũcoka gwĩkora thĩinĩ wa media atĩa na watwĩra wathomire thĩinĩ wa University of Life? Ndĩ matatũ-inĩ rĩ, nĩ gwacokire gũgĩũka sacco. Niĩ ngĩrĩhia ngari gũtiarĩ sacco. Sacco cioka ciokire cigĩtwĩtia badge, good conduct, uniform, takataka icio ciothe. Mbeca iria ndĩrona rĩ, citingĩ afford kũgũra kĩ? Indo ici ciothe at once. Arabu makĩgiria rĩu twaciĩtaga kamagĩra. Njiguaga andũ makiuga kamagĩra. Kamagĩra ta rĩu kũndũ ta Kayole tondũ nĩkuo ngwĩciria itũũra rĩambĩrĩirie mũno rĩ. Kayole koragwo ĩ gĩthiũrũrĩ. Ũguo wokaga we wĩ ikanga, ũkanengerwo ngari, Nĩ ikanga rĩu rĩgathiĩ kũnyua cai, ũgathungũka na ũkamagĩra, nĩ kũgĩra ũragĩra andũ. Ũgathiĩ ũgathungũka kana rĩothe ũkamagĩra ũgacokia ngari macimba. Kĩrĩa ũgũthũkũma kũu thĩinĩ rĩ, mũndũ ũraingĩra akiumaga rĩ, icio nĩcio ciaku. Wakinyia ngari acio wakinyia nao macimba rĩ, icio ti ciaku. Rĩu nĩ arĩa mena ngari moe ngari mathiĩ makĩrĩhagie kũrĩa marathiĩ. Ũguo nĩ ũngĩaingĩrire thĩinĩ ume na ikũmi, nĩ ũngĩaingĩrire thĩinĩ ume na matano, especially ta Sunday twathũkũmaga mũno, twarũagĩra bana icio, na twakĩrĩhana, twakĩrĩhaga ikanga. Ĩĩ ũkarĩikagia kĩndũ rĩrĩa wona rĩ off rĩ, ũkarĩetha ũkarĩikagia merĩ, nĩgetha Sunday rĩgakũhe bana, ĩ, ũmagĩre kũu thĩinĩ. So ndĩ o matatũ-inĩ rĩ, kĩariba biũ rĩ, ndathire ngĩtuĩka ikanga rĩrĩa rĩu rĩa stage. Ona stage arĩa matathiaga arĩa mainagĩrwo makanga marĩa matathiaga kũndũ. Wĩra wakwa wa kũi- ndokĩraga 6 ngathiĩ stage ya Caltex bara ĩyo ĩtanakwo. Ngaihũria ngari gĩbaũ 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 gĩbaũ. Gũgĩkinya thaa 5 ndĩna 500. Ngathiĩ nyũmba ngacenjia, ngoka National Theatre, ngathiĩ ngathoma notice board, ngarora kana kwĩna auditions. Ndaga rĩ, ngambata kũndũ gũgwĩtwo Arboretum. Ngathiĩ ngekomera kũu ngĩhoyaga ngĩrĩragĩra Ngai. Hwainĩ rĩ, ngoka ngagera ngona kahe kĩndũ gĩkĩrwo notice board-inĩ, ndaga, niĩ ndioanga ngĩkĩrĩhaga ngari. Ngathiĩ ngaingĩra matatũ, ngathiĩ ngĩkuagĩra ikanga andũ, ngainũka. So ndekaga ũguo o mũthenya. Stage, National Theatre, Arboretum. Mũthenya ũmwe ndĩ hau ndĩ haha National Theatre rĩ, ngĩona gakurubu gaikarĩte handũ harĩa kona-inĩ ũguo. Anga nĩ mũndũ metagĩrĩra. Mũndũ ũmwe agĩũka harĩa ndarĩ, agĩũka akĩnjũria, no ũthome Gĩkũyũ? Ngĩmwĩra ĩni. Akĩnjĩra ta thoma haha. Ah, ngĩthoma. Nĩ ndagĩkĩte ndatũraga theatre na ndĩkĩte cia Gĩkũyũ mũno. Ngĩthoma. Ai, agĩcoka harĩa arĩ ũyũ akĩrĩ sawa, tũthiĩi na ũyũ. Gũkũrathio. Haiya. Makĩnjĩra tũthiĩ, tũthiĩ nawe. Nĩguo ndekorire tuokire na ũguo tũgĩthungũka, tũgĩthiĩ Kameme hĩndĩ ĩyo yarĩ kũrĩa Longonot Place. Tũgĩthiĩ recording, nĩho twathire kũ record ithako radio theatre yetagwo Mĩciĩ nĩ Ndogo. Hau nĩho ndaheirwo a main role. Niĩ ndaheirwo main role yetagwo Kĩoi, hau nĩho rĩtwa Kĩoi rĩokĩire. Rĩu andũ makĩnjĩta Kĩoi ti rĩakwa, retagwo Kĩoi wa Mĩciĩ nĩ Ndogo. Hau nĩho ndambĩirie rĩu ndaingĩrĩire media ngĩingĩra radio. Tũgĩka Mĩciĩ nĩ Ndogo, I think we did it for a year, ĩgĩũka ĩgĩthira. No in the meantime ndĩ o hau rĩ, no ndakenagio, ndioĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ta voice over. Ndakenagio nĩ voice over. Ndonaga andũ mareka voice over. Ngĩthiĩ ngĩrekondi gathauti gakwa. Ũrĩa ndarekondeire rĩ, mũirĩtu ndendete mũno ona ndathikĩrĩirie. Tũgĩikara ndĩmũrandũraga. Ulisikiaje, ulisikiaje, ulisikiaje. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, nĩguo kwagire mũndũ ũngĩ voice we akĩririkana he kamũndũ nyonaga gũkũ akĩnjĩta tondũ ndarĩ o area ndarĩ o around nĩ ndokaga mũthenya nĩ ndageragia kwĩruta tũmaũndũ nĩ ndonete rĩu computer cia burĩ tondũ he computer ĩmwe ĩtakoragwo na mũndũ ndokaga ngeikarire matinjũĩ ĩngĩka mĩciĩ nĩ ndogo akĩnjĩta akĩhe advert yakwa ya mbere nĩ ndirikanaga ĩrĩa ndekire Kameme yaugaga nĩ ũrenda mũndũ Angĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ, tũma rĩtwa rĩaku kũrĩ 20333 tũkũnyitithanie nawe igego rĩaku. Andũ matiambia gwetha thaa ici. Ĩyo nĩyo yarĩ advert yakwa ya mbere na ndamĩkĩte na gathauti kau. Nĩ ũrenda mũndũ, angĩkorwo nĩ ũrenda mũndũ. Ũguo nĩguo ndambirie rĩu gwĩkaga VO. Good thing VO ciakwa cigĩkorwo cina kamahanja bado nĩ VO ndĩreka adverts no nĩ somehow entertaining. Cikĩambia gũcika tondũ ciatuĩka entertaining ũguo ũguo rĩu njikarĩte o hau ũguo maũndũ ma Ngai tũtigane namo. Ririkana kĩhinda gĩkĩ ndĩraria ndakoretwo twamenyana na mwathani ndakoretwo ndahonoka nĩ ndiganĩirwo nĩ kuga ndakoretwo ndahonoka ũguo ndakorire Ngai akĩhingũrĩra mĩrango ndira force anything in life. Kahinda-inĩ kau mũirĩtu ũyũ ndendete mũno nĩ andutire gũ voice ngamwĩraga ahe script ciake ndĩmũ translate ngona ũrĩa marathondeka proposals ngerorera ũguo njikarĩte o hau ngamwĩraga ndũmĩra ngũ translate o ũguo. Gũgĩkinya hĩndĩ akĩgĩa agĩkorwo arĩ na ball akuhĩrĩria mũno rĩ rĩu nĩ mũnogaga nĩ ũrĩ mwana Ndũrĩ, wĩ bado ĩ. Bado. Wakuhĩrĩria nĩ anogaga rĩu akambia kũndũmagĩra ni translate iyo nga translate akanjĩtĩkĩrĩra fare. Ah, ni translate iyo nga translate akandũmĩra fare. Rĩu ngĩambia kũmenya gũci translate agĩkinyĩrĩra ihinda rĩa gũthiĩ maternity leave. No marĩ erĩ, harĩ na kanda ndendete mũno twarutaga nayo department ya creative ĩtagwo Mĩthamo wa Kariũki. Mĩthamo wa Kariũki nake agĩkorwo nĩ agĩa na accident, akiunĩka kũgũrũ, agĩtuĩka bedridden for some time. Department ĩyo ya creative ĩgĩtigwo ĩtarĩ mũndũ. Twĩ nake Jeff arĩ kuo nowe arĩ Milele, arũgamĩrĩire Milele, Milele FM. Haya. Niĩ ngĩrũgamĩrĩra ũguo, ngĩambia gũteithia Gatonye, tondũ Gatonye nĩwe wambindirwo arũgamĩrĩre kĩ department. Hĩndĩ ĩyo nake ekaga mawatchman na arĩ mũnene wa radio by then. Ah, ngĩambia ngamwĩra ndũmĩra kĩ, ngĩambia gũvoicaga rĩu biũ. Rĩu nĩ ndĩre translate na nga voice, ndirĩ mwandĩke nĩ mũndũ, no rĩu nĩ ndĩrathũkũma kĩ, tondũ voice over nĩ ciarĩhagwo kando, nĩ ndĩrathũkũma through voice over. Ngĩkĩruta wĩra wa VO, ngĩruta VO, ngĩambia rĩu andũ a sales rĩ, nĩ maranyona hau, matiũĩ kana ndĩ mwandĩke, makĩambia kũndehera proposal thondeke. Ndĩ ndeka proposal, njũĩ ĩkagwo atĩa, no mũnyaka thĩinĩ wa computer ĩyo nĩ hena proposal ĩmwe, ngĩmĩthiĩ through, ngĩmĩ-edit, ngĩtũma client, akĩ approve. Mũndũ wĩtagwo Jeff Njoroge akĩnjĩra, "Yes, you are doing very good. Yeah, this is what we are looking for, bana." Yeah, Jeff akĩnyita guoko, akĩambia kũndeithagia. Ngĩikara hau, makĩigua rĩu rĩ, "Ei, mwanake ũcio, ke tũmwandĩke." Ngĩthiĩ ngĩikara thĩ mũcemanio-inĩ, tũkĩaria nao. Niĩ ngĩmera rĩu niĩ maratathi mau mũretia rĩ, marĩa ndĩ namo no salvation ndĩ nayo for now. Ah, nayo gũtirĩ kũndũ ĩregagwo. Nĩ mũkuoya kana mũtikuoya? Ah, makĩnjĩra, "Hey, nice." Makĩhe probation ya mĩeri 2, makĩhe contract ya mwaka, makĩnyongerera contract ĩngĩ ya mwaka. Finally magĩcoka makĩ absorb na makĩnyandĩka. Mĩthamo ĩkorwo nĩ acoka, Cinda ĩkorwo nĩ acoka, tũgĩkorwo tũkĩrutithania wĩra tũrĩ ithuothe atatũ, and I learned a lot hĩndĩ ĩrĩa ndaikarĩte rungu rwao, because now ngĩgĩa na ndenda gũthoma mũno kũrĩ o. So I used to sit with them down. I learn how they do it. Rĩu ngĩeherera proposal iria ndakobagia ciene, rĩu nĩ ingĩaikarire thĩ nyambĩrĩrie yakwa from scratch na ndĩkie na tũtũmĩre client na client approve na wĩra ũcio ũke ũran thĩinĩ wa Kameme. So that's how ndekorire media, but through that bado nĩ ndaiguaga creative ĩyo yarĩ my in thing. Ndende, okay, I never dreamt working in a radio station. Niĩ ndarotaga ndĩ comedian TV-inĩ. Mũnene mũno. Ĩĩ. Ĩ ndakĩonaga rĩu hĩndĩ ĩyo arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo macikĩte mũno nĩ arĩa marĩ TV-inĩ, program iria ciarĩ kuo, machachari icio. Rĩu ũguo nĩguo ndarotaga ndĩ TV-inĩ, no ndiarotaga ndĩ radio. So ngĩambia kũgĩa na interest ya radio, tondũ sometimes wĩra wakwa mũnene warĩ wa ndĩ gatagatĩ ka mũndũ wa sales, ndĩ gatagatĩ ka presenter na client. So wona twaiguana na client rĩ, sales akakĩandĩka order, wĩra ũkahĩtũka, kambuni ĩkarĩhwo. Ngoya wĩra ũyũ, ngathiĩ nga explainĩra presenter ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka na ũrĩa client arenda, the feel, how you're supposed to do it, maũndũ mau mothe. So ngĩambia kũgĩa na interest ya radio. Then kwarĩ na PM Squared. Hĩndĩ ĩrĩa Macangi atarĩ kuo, nĩ anjĩtaga akanjĩra, "Ũka ũikare haha, kĩrĩa gĩothe tũreka rĩ, ũgatik na ũkekĩra ndagĩka thaa cigana tweka wĩra wa client, ũgatik na ũkekĩra tugire thaa cigana." Ai, mũthenya ũmwe macini ikĩgwa. Macini cia wakĩnja nĩ nĩkĩ no nginya warie, akĩnyambatĩria bĩnda. Noguo nĩguo twambirie kwaria na ndĩrenda kuga ũguo nĩguo ndambirie rĩu kwaragia radio-inĩ. Rĩu following day ngĩũka, ngwĩciria ndathire wiki ĩngĩ ng'ima, rĩu tũkaga show na PM. Ngĩthiĩ ũguo, ũkĩgĩa na ma changes ũguo, kwagĩa na mũndũ ũrenda kũrũgamĩrĩrwo handũ, ngetwo, ngathiĩ ngarũgamĩrĩra hau, ngĩlearn gũtũmĩra metha. So sometimes nĩngĩokire ndĩ stand by, gũtirĩ mũndũ. Rĩu tuge, for example, gũthirwo OB ĩ nja ũguo, studio nĩ kwagire mũndũ ũngĩnyitĩra, hihi mũndũ andũ nĩ mathire tũmathabarĩ ũguo, ngoka nganyitĩrĩra. Noguo nĩguo ndekorire ndambia kũingĩra, ndambia rĩu kũingĩra radio-inĩ kahora kahora. Bado ndĩ o creative, so ona gwakinya nĩ gwĩka adverts, tondũ nyingĩ nĩ ndĩciũĩ, tondũ nĩ njĩkĩte kuma scratch rĩ, inakuwa easier for me. Rĩu ngĩambia kũnyitagĩrĩra Gatonye, ngĩambia kũnyitagĩrĩra rĩrĩa Kĩhenjo atarĩ kuo, ũguo ũguo ngĩambia kũnyitagĩrĩra rĩrĩa Ngoni atarĩ kuo, rĩrĩa Mansemo kana Kata atarĩ kuo. Ngĩthiĩ ũguo nginya ngĩkinya handũ rĩu ngĩambia gwĩkaga show ya ũtukũ twĩna Kamlesh. Ngĩikara hau show ya ũtukũ, ngĩcoka ngiuma, ngĩcoka creative. Ndacoka creative, tiguo rĩu twacokire kũragĩa na ithenya thĩinĩ wa Canjamũka, and that's how I came in. As the tea master. Kuona ngĩũka bado tũtiamenyaga cai bado. Reke njuge, o ũrĩa ũreka ũndũ consistently rĩ, nĩguo wĩigaga guo mwenyewe. Nĩ ndĩkĩtie kũmenya Ngai nĩ ateithagia mũndũ ũndũ ũkeiga. We ũrawĩka o ũguo, no gwĩtũma ũgakora tu ũndũ nĩ weiga. Ngĩkora rĩu ũguo kahora kahora, tea master, mwambĩte kũnjĩta chew master, mũkĩnjĩta hug master, rĩu mũgĩũka tũgĩkwama ithuothe tea master. Hau nĩho twokire tũgĩkwama ithuothe, just as we are trying to find ourselves, nake Ngai no kĩũria kĩngĩ. And by the way, you are doing it very well. Thank you very much. Nĩtũrakena mũno, andũ nĩ marakena. I really really appreciate. Rĩu rĩ, ona ngwendaga ngũrie haha ha tea master rĩ, Nĩ wauga ũhoro ũkaga ũndũ ũkaga ũkeiga. Idea ĩyo ya kũnengereria andũ cai na rĩu thaa ici kila mũndũ nĩ arenda. In fact, Kameme is the most listened radio station now. Metagĩrĩra mathaa ma cai. Arabu nginya mbirika nĩ ndonire nĩ rĩu. Na he nginya rĩmwe cai ũkoragwo wĩ mũingĩ, ũkaga na ĩrĩa nene. Ĩni, na nginya cai ũgakorwo wĩna cama ũkauga ndũkũingĩra gĩkombe-inĩ, cama nĩ ũgũthira. Ũkanyua na mbirika. Ĩĩ, ndĩrakĩonire ngathĩti ĩrauga chai si chai kama chai si ya tea master. Idea ĩyo yokire atĩa? No nyende gũcokeria Baby T ngatho. Nĩ tũkoretwo tũrĩ arata for a very long time, onakorwo hihi nĩ gũtũthikagĩrĩria ta ũmũthĩ, tũkoretwo twĩ friends for a long time. So I think o kũingĩra na kũu ũguo rĩ, nĩwe wokire na rĩtwa rĩu Tea Master. Ya akĩambia kũnjĩta Tea Master, ah, tũrehere cai we Tea Master. Akĩona ona mbirika cierĩ nĩ Baby T ũnjetheire mbirika icio cierĩ. So yeah, so Kenjuga nĩwe wokire na rĩtwa. Twaheanaga tu cai, no tũtiaũhete cai. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo kahora kahora, ndũmenyaga harĩa aingĩrĩire, na ũguo nĩguo Baby T aheire rĩtwa Tea Master, akĩnjethera mbirika icio. Tumekuwa friends, so thank you, thank you, Baby T. She has been supportive. Yeah, very supportive. Very nice. And the way she brings it out. Nona Baby T nĩ atũmaga rĩrĩ cai ũgakorwo wĩ cai. Ona cai ũkũhanaga ta iria rĩ kũraihu rĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩmwe nĩ ũthiaga gũtua macani, ũgeciria cai nĩ mũhĩu. Ĩĩ, wathiĩ gũkunda onawe mwenyewe rĩ. Ai, ũkaigua ndũngĩmerũka. Nĩ ũrabatara backup. Yes. He handũ ũrĩ waikara ũguo ĩ ũkĩona rĩu rĩ nĩ njũĩ millions of Kenyans Agĩkũyũ nĩ metereire cai, na we ũkona anga cai ũyũ- cai ndirĩ cai rĩ, macani ndĩrathire kũraura. Yes. Ĩĩ, rĩmwe their best days. He mũthenya ũkoragwo na cai ona we mwenyewe nginya ũgĩũka wĩra ũguo. Ũroria tũrĩambia thaa cigana. Ĩĩ, so confident wĩna cai mwega. Kwĩ hĩndĩ cai onawe wĩiguaga, "Hĩ, ũmũthĩ baba ndathi kuga kĩ." No kĩrĩa njĩkĩte ĩ, anytime Muthoni areka introduction ya show, niĩ ngoragwo ngĩhoya, by the way. Ah, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩra, no ũheaga mũndũ favor. Ĩ rĩu no ũkorwo na cai ũtahana cai, no ndĩmũhe cai na ũmũkenie mũno. Ĩ? No thiĩ hagĩre cai na cai ndũrĩ ona ti mwega ona kĩ, no mwende nĩ ũndũ wa favor. Ũguo nĩ njĩra Ngai, niĩ ngĩambĩra Ngai waheire kĩheo gĩkĩ ndĩagĩre. Baba nĩ hĩndĩ naigua Muthoni hakuhĩ kũrĩkia auge Baby T na baba ona ndĩ naguo. You see, no ũkorwo wĩ naguo na wĩcirie no mwega na bado ũkorwo ti mwega. Ngera Ngai ndũkareke njona kwa ndahingũra kanua gaka kwaria na hoya favor yaku, na maita maingĩ nĩ ndĩkagia show ngauga, "Eh, thank you Jesus, that was you, that was not me." Ona maũndũ mangĩ ndũgũbangĩte no ndũmenyaga kũrĩa mauma, ngaigua tu Ngai nĩ akũhingũrĩra kĩmũrango. So I acknowledge God in everything that I do, and then the support I get from Baby T and the whole team. Ah, ngacoka ũguo, there are days cai wĩ sawa, there are days onawe wĩiguaga, hey, ũmũthĩ ndathiĩ kuga atĩa? Nĩ tũrona cai ũraingĩra. Mũkarekereria cai biũ, na cai ũyũ nginya kĩrĩa nĩ show ĩno ya Thursday, ĩno show yanyu ya Thursday Ya ĩtagwo Njorua. Ya Njorua ya Kothi. He hĩndĩ tuonire nginya ũhoro wa abduction. We nĩ ũrĩ wa abductwo? Ah, kũrĩa njikaraga hana ta ndĩ nĩ njikaraga gĩtarĩ marigũ. Rĩu gĩtarĩ marigũ rĩ, ũkonia nĩ andũ ma-abductagwo magatwarwo gĩtarĩ marigũ. Rĩu ũngĩ nĩ abduct ũndũ arekwo ũgĩkaigua mũndũ nĩ abductwo atwaragwo gĩtarĩ marigũ. Sawa, rĩu niĩ nda abductwo ngũtwarwo Ĩĩ. Na ngĩinũka rĩu ngũgeraga kĩbĩra nĩkuo ndindaga. Ngathiĩ mita ĩno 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 nona rĩu ũngĩ nĩ abduct ngĩtwarirwo Hurlingham. Ũmakio nĩ kĩrĩa nĩ fancy life. Na big spaces suffocate me. Niĩ menyerete kũndũ kũu ũguo rĩu kwĩna andũ aingĩ, a lot of crowd. So ah, ndirĩ ndakuhĩrĩrio kũ abductwo, no anga megũka, no anga Nyarari nĩ ũkirire mũno. Haya, ũhoro wĩgiĩ cai ngwĩciria nĩ twarĩkia, na nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Jeff Gathemba. Kicio na kĩũria. Hau tũtanauma hau ha cai nĩ wĩkĩte cai nyingĩ mũno. Nĩ cai ũrĩkũ waheanire ũkĩigua nĩ ma Cai ũcio nĩguo. Na ũkĩona nginya audience nĩ mawĩtĩkĩra? No ndirikane niĩ na nĩguo maheanĩte macai maingĩ ma mũtingĩkũnjũrĩtie kĩũria kĩu ndĩcirie. Macai heanĩte maingĩ. Rĩu nĩ ũrĩkũ Ũrĩa ma? waiguire he nĩ ma ũcio nĩ wanyuo wega. Nginya waingĩra nginya kũrĩa nenda-inĩ ũkona ĩ nĩ chef ũmũthĩ ararĩrĩria. Ũramenya we nĩ ũheanaga cai arabu rĩ ũgakorwo we nawe nĩ cai andũ magatigwo magĩkwarĩrĩria rĩrĩa show yathira. Maka ndiraririkana cai nĩ gũkorwo na macai maingĩ. Ũcio cai ũrĩa njĩrĩga rĩ test rĩ ũrokĩte wega rĩ nĩ wa pastor ũranyuaga andũ na ũraregete kũnyua andũ na straw. Hatirĩ pastor ũretumũragĩra ũretumagĩra mbagiti ya iria akanyua iria direct kuma kwĩ ng'ombe. Ona ndaranyuaga na mbagiti. Ũracinĩirwo kĩrĩa na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Mĩrũ. Eh, eh. Arathiaga gwĩkamĩra ng'ombe we mwene. Eh? Ũcio ngwĩciria cai ũcio nĩ wacikire na cai wa kinyonyo. He cai ndanyuĩte, he cai ndanyuĩte wa kinyonyo wa Kanyarĩ. Wa Pastor Kanyarĩ himself. Eh. Ũcio ũrĩa inyuĩ nĩ mwaũnyuire cai mũno, nĩ mwaũrengarengire mũno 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 mũno. Ĩĩ ngwĩciria ona cai ũcio nĩ wakinyire. Na mangĩ maingĩ ma cai. Ngwĩciria marĩa matathiĩte mũno nĩ ũmwe kana ĩrĩ. Ingĩririkana but I know. Yeah. Wiki ĩno ĩmwe kana wiki igĩrĩ nĩ gũkoretwo kwĩna macai ona we ũkarigwo rĩu haha rĩ cai ũyũ andũ matigũgĩthuguma mũno nĩ cai kũingĩ. Nĩkĩo tũrama nĩkĩo tũrauga rĩrĩ tũkũruga ũmwe ũcio ũngĩ rĩ kĩ andũ tondũ andũ nĩ makorwo maũnyuĩte rĩ tũtienda andũ mathugume ũrĩrĩ tũkamahe kanini. Mau mangĩ ah thiĩi mũkehang'ĩre ona inyuĩ rĩu. Ũheani-inĩ wa cai rĩ he handũ ũrĩ wona mũndũ tũranyua cai wake ũmũthĩ ta rĩngĩ we are very close ũkona cai ũyũ ndiũkinye ndiũkinyĩrĩrie ũguo ũhĩtũke kana ndiũrekererie o rĩmwe. Nĩ gũkoragwo no maita maingĩ njugaga atĩrĩrĩ cai rĩ tũtinyuaga cai wa gwetherera tũnyuaga cai ũndũ wĩkĩkĩte na maita maingĩ cai ũkoragwo wĩ rĩrĩ my opinion. Tondũ thaa ici tũngĩrũgamia Kishi wa Muthoni haha rĩ twĩrwo tũmũ describe o mũndũ ekũmuona we ũkũmuona kivyako we no ũkorwo ũkũ notice kĩratũ ũyũ ngobia niĩ hihi nguona athinĩkĩrĩte underwear igũrũ wa nguo ũrona o mũndũ arona maũndũ make ũrona. So njugaga atĩ maita maingĩ niĩ ndiaragia ũndũ ũtarĩ ho niĩ njaragia ũndũ wĩho but my own opinion about that thing. Ũguo ũkũragia atĩa? Ngũrĩtie ũhoro wa rĩu ni Mũndũ wĩ chef nĩ close. mũrata wakwa mũno. Cai ũyũ wa chef ndĩũheane kana nyambe ndige hanini ũguo. Nĩ gũkinyagĩrĩra mo matiagaga. Nĩ wĩkoraga mũkauga skip. Mũga skip. Ah, skip. Mũgathiĩ to the Na next. rĩu hena ũngĩ ũraskipirwo no reke tũtigane na cai ũcio. Skip. Ĩĩ, hena guo ũraskipirwo. He cai ũngĩ skip. He cai ũraskipirwo no nĩ sawa. Haya. Chef tũrathiĩ we are celebrating you with you. Yes. In comedy. Yes. Na andũ nĩ makwamũkĩrĩte na njĩra nene mũno ihinda rĩrĩ especially ihinda rĩrĩ rĩa cai na wĩna igongona mũthenya wa Sunday. Yes. No nyende woye kanya kau andũ othe mafans arĩ manenda gũkuona manenda gũcemania nawe you welcome them to your event nĩgetha andũ acio moke tũnyitĩrĩre kana Yes. tũgũ support Yes. in that celebration. Well, tarĩki nĩ 8 nĩ Sunday ĩno ĩũkĩte tarĩki 8 mweri wa 9 tũgakorwo harĩa Blue Spring Hotel the Arena Hall. Ndirarĩhia kũingĩra by the way, it's free. Ũkai mũnyitĩrĩre, ũkai tũkũngũĩre. I'm celebrating 15 years in comedy and I'm also launching a comedy club. Ũrĩa itakwĩrĩte nĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ndarĩ wa mbere bũrũri-inĩ ũyũ gwĩka stand up comedy ya Gĩkũyũ. Ndamĩkagĩra kũrĩa Winda Highway Motel before Kameme TV ĩhingũrĩtwo na mbere ya Inooro TV cihingũrĩtwo. Nĩ ndarĩ wa mbere gwĩka no ndeka nĩ gwathire ũrĩa gwathire kĩhukanio gĩgĩũka idea ĩgĩthiĩ na arĩa mathire nayo na makĩmĩka na magĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa mathire na mbere. So I want to start up a comedy club na ndĩna andũ manyitĩrĩire arĩa ũrĩa mareka andũ acio maratũnyitĩrĩra rĩ they are supporting all creatives in all areas. No rĩu niĩ ndĩrathiĩ mwena wa performing arts. Performing arts, any kind of performing arts. Na kĩrĩa mareka mara support performing arts, creative in performing arts, sorry. Macinani. Yeah. Ũguo angĩkorwo mũndũ e Nairobi ndũgũteithĩka. Yeah. No mũndũ wĩ macinani nĩkuo tũrĩambagia gũthiĩ macinani, nĩkuo tũrahingũra comedy club icio cia macinani. So when they spot you, they will help you, they will train you and then they will manage you na magagwĩkithia maũndũ maingĩ nĩgetha performing arts ĩyo ĩgũteithie, wanyita? Yeah. Ti ta ũrĩa mũndũ arekagĩrĩrio, magakuonia kũhũthĩra platforms ici ciothe, to nginya ũthiĩ mainstream. Ona wathiĩ social media, they will help you in all those. Nĩkĩo ndĩra launch comedy club, nĩ magakorwo kuo mũthenya ũcio na nĩ njũĩ nĩ maka explain makĩria what they are doing. So ndĩramwĩta mũke tũkũngũĩre mĩaka 15 ya gũkorwo ndĩ comedian, na ti nĩ gathabarĩ, ti kũhũthũ. Twanathiĩ kũringa comedy ũkerwo wehere stage, ũgacemanagia na cuba wĩcirĩtie jokes ciaku nĩ funny mũno, but we are celebrating all these years, all these hardships that we are going through. Tũga celebrate 15 years in comedy harĩa Blue Spring tarĩki 8 kwambĩrĩria thaa 8, no ũkinye thaa 6 nĩgetha ũkĩone gĩtĩ, ona kĩgo tũtirarĩhia. Na ngakenera mũno andũ arĩa othe manisupportĩte, the companies that has been support, akina Farmfort, Samira Mobiles, ndĩna Deja Vu, ndikũciririkana ciothe Jehova, ndĩna Deja Vu, ndĩna Mojotech arĩa me harĩa Thika, ndĩna kambuni ta Infinite Hair Care kada nyendete mũno ĩtagwo Alex, ndĩna mũthuri wumĩte Naikuru wĩtagwo Jimmy wa Choma Bite, ndĩna Ngeco wa Manda Show, ndĩna Dr. Betty, ndĩna John wa Phone Place, ndĩna ũngĩ, ndĩna Tips College, ona o nĩ manisupportĩte, and so many, many, many of them arĩa manisupportĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Ndamwĩta inyuothe, ũkai tũkenanĩre hamwe, ũkai, ũkai tũkũngũĩre mĩaka 15, ti mũthako, nĩgetha nũĩ ũkatũkenerere yakwa nũĩ tũgaka gũkenerera yaku. Yeah, true, true. Ũkĩ launch Castro Media kana wa launchire? Aca. Bado. Ĩni na nũĩ nĩ ngagwĩka interview. Yeah. Tũkũ-launch. Nyarari ya Murang'a, nũĩ nĩ ngamwĩka interview. Mũkanjĩta Kiss wa tũnyue cai Muthoni wakwa. nĩ ngagwĩta interview ũkĩ launch Kiss Muthoni TV. Weka rĩtwa rĩ mũinene mũno mũno. I'll be a force. Ĩĩ. True, true, true. Ũkai mũthenya wa Sunday kũrĩa Blue Spring tũkorwo tũgĩkũngũĩra mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba, na ngwĩciria mũthenya ũcio nĩ ũgatũhe cai. Thondekaga cai Cai ũgatũhutithĩria. Cai rĩ, mũkaũnyua rĩu one on one, directly one on one. Yeah. Ĩĩ, hau hau cai. Reke ngwĩre tũgakorwo hau na makamera. Cai, Yes. cai direct. Ĩĩ, cai Direct. mũkaũnyua direct. Ĩĩ. Ona ũkarugĩrwo hau mũkĩonaga na gwĩtagwo atĩa kũruta cai riko? Gũteng'ũra. Gũteng'ũra. Ĩĩ. Na ũcoke ũcavwo hau hau. Yeah. Arĩa makahota rĩu, cai mũkaũnyuĩra hau hau. Na ndariganĩrwo nĩ kuga nĩ ndĩna special appearance kana guest of honor, ndĩna Moses Kuria na ndĩna Major Donk, ndĩna mũndũ ũgwĩtwo MCA Konya, na andũ angĩ aingĩ mũno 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 arĩa magakorwo mekinyĩtie mũthenya Na inyuĩ ũcio. othe mũgoka. Na inyuothe nĩ guest of honor. Yeah. Yes, ũguo goka harĩirie mũhuko mũno mũno. Ngai amwende. Ehe. Ona kambuni iria tarĩngĩ cingĩenda kũnyitĩrĩra bado there is still room. Yes, iria Yeah. cingĩenda gũka ithaa rĩrĩ rĩtigarĩte rĩ, Yeah. you are still very, very much welcome. Mũke mũni support, tũrũgame hamwe, tũkũranie ithuothe hamwe. Yes. Ya, na nĩ ma rĩrĩa mwanyitĩrĩra ũmwe wanyu Yes. aumĩra, at least nĩ kwagĩa na ga space atĩ mũndũ ũcio no akũnyitĩrĩrio nawe. Koguo nĩ wega we ũratwĩrorera woka mũthenya wa Sunday harĩa ũguo Blue Springs tũnyitĩrĩre T Master nĩgetha tũgĩkũngũĩre kĩheo gĩkĩ gĩake, na nĩ wakĩigua ona nĩ aragĩkorwo akĩ waiga nĩ gũteithĩrĩria gũ come up na that. Yes, comedy club ĩrĩa tũrathiĩ ku identify creatives in performing arts. So to nginya ĩkorwo atĩ wĩ comedian, that's why it's a club. So anyone bora ni performing arts. Then from there hena kambuni ĩyo ĩsponsorĩtwo nĩ andũ maumĩte majuu, so nĩ gũka ĩmũteithie kumania na mũno mũno, no akorwo ndĩgũgũteithia financially, no nĩ gũgũteithia gũkũria kĩheo kĩu gĩaku through training, through management, na maũndũ mau mangĩ mothe marĩa magatarĩria mũthenya ũcio. So you are most, most welcome. Ndariganĩrwo nĩ ndariganĩrwo nĩ Njoroge wa Affinity. Oi, Njoroge wa Affinity, thank you mũno nĩ kũni support, na Maina wa Instacret. Ah, Ngai amũrathime mũno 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 nĩ andũ arĩa manisupportĩte. Nĩ ndakinyĩte handũ ngaigua ndigwĩka igongona, no athuri acio nĩ manyitire. Mũthuri wĩtagwo Jimmy wa Choma Bite nĩ anjĩrire no nginya wĩke event, na mwĩrĩte, ah, ndigwĩka. Chana nayo. Ah, sifanye. Akĩnjĩra hapana. Ahũrĩre thimũ ena Ikuru, akĩnjĩra lazima ufanye hiyo event. Yes, mũthuri wĩtagwo Jimmy wa Choma Bite akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra hapana, Gathemba, no nginya wĩke event iyo, na nĩ ngũrũgamana na. Thank you mũno, Njoroge wa Affinity, mũndũ ũgwĩtwo Jimmy wa Choma Bite na Alex wa Infinite Hair Care. Nĩ ma they really push me. Na kanda ĩtagwo wa Mbogo wa Highness, he's my manager. He's the one who runs my social media na he has played a very big part igongona rĩrĩ rĩhanĩke. So ngamacokeria ngatho mũno. Wa rwĩnũ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ arandeithia gũbanga CWC. Maũndũ harĩa ĩ thutha wa kũnyua cai wake tũcoke tũgĩtuĩka arata ngima twakĩrĩ o Cai arata wa ona igongona mbere rĩrĩ ĩyo. rĩa Nduberi. Ĩĩ, nĩho ngũgũcokeria kĩũria kĩrĩa ũkuga atĩ he cai wa arata ũtangĩnyua ndangĩnyuire wa waru ĩno. Ĩĩ, ĩĩ. Now we are very very good friends. Those who have supported me in any way, kwa hali mali, kuniombea, God our bless abundantly. But kumbuka ni this Sunday. Ngatho ndikwamba gucokia thaa ici, ngatho ngacokia Monday. After Ũguo, event. yes, after event. So I invite you all this Sunday the 8th harĩa Blue Springs. Ukai tukenanĩre hamwe, tukũngũĩre mĩaka ĩno 10. Ndĩna aini aini othe akina Sir James, Regina Wanga nĩwe, ndĩna Kamande wa Kioi, ndĩna Samido, ndĩna Gaceni, ndĩna Mzima Mzima, ndĩna Kũrũga wa Wanjikũ, ndĩna Wanja Asari na mũndũ wake, ndĩna yani ndĩna aini Na othe wĩna othe. Kishu wa Muthoni. Kishu wa Eva Muthoni Bise. ĩĩ, nĩagoka kũina, nĩagakatinĩrĩzĩra mzima. Ĩĩ. Ndĩna comedian Sam Lamone magoka, MC Trike nĩagoka, Mitch nĩagoka, ndĩna Maka Rwĩmbo nĩ magoka, Njomo wa Nyathira, Kĩhenjo, gũkũ gwitũ othe kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. I'm expecting yani tũgakorwo tũrĩ aingĩ mũno, so it'll be a very very good day. Ona ndiũĩ ũrĩa tũgeka, ndiũĩ kana nĩ kwambia tũgakĩambia tene, because I think nĩ gũkaihũra. Tutajaa huko. Na nĩ gũgakorwo na na wasanii aingĩ amemerekia mũno. othe content creators magakorwo maihũrĩte kũu ũguo. Yes. Na maina Eva Busy, by the way. Eva Busy no nginya. Abote rĩu mũrage wa Modern Furniture mwena ũrĩkũ, nĩ client kana nĩ content creator kana nĩ dancer? Adama wa mobile. Mũrage nĩ dancer. Ĩĩ, rĩu by agoke the- mwena wa content creators. Yeah, dancer. Yes, ĩĩ. Ũrĩa kĩrĩa moves ciake cikoragwo ahead of the beat. Yes, Yeah, yes, nĩ yes. So, dancer. so onake nĩ agakorwo kuo Adama Mobile. Yeah. Yani tũgakorwo tũrĩ andũ aingĩ mũno, amũthee Kiengei, Baby T herself will be Mwenyewe. there, Stacy wa digital. So it will be a very good day. You are most Very good welcome. and big. We ũtararĩ na form ya Sunday, form ĩno Imeshajipa. Sunday ndio hiyo tunaja pale Blue Spring. Mapema ndio best, by the way, ndio hiyo mambo ikuwe ikiwa sawa. Kupreserve kiti yako. Mapema ndio best. Eh. Yes. Sunday. Wow, asanti sana nĩ ũndũ ona wa gũtũhengera kahinda gaka gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, na tũgakũhoya we Sunday nĩ wakĩigua waimĩra kanitha tunapatana pale Blue Springs. Gucokeria ngatho cia mwanya nĩwe ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũkĩrorera gũkũ ũguo gwa Gĩkũyũ Flavor Media, Castro Media, ũndũ ũmwe na Kish wa Muthoni TV. Na tũkũririkanagia kaingĩ, angĩkorwo wĩroragĩra video citũ na ndũrĩ wa subscribe, ũga subscribe na ũkahihinya notification bell, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Castro, ngwĩciria hau nĩho tũgũkorwo tũkũrĩkĩrĩria tũkĩrĩkĩrĩria hau. Yeah. Na Aca. Mũtarakĩra andũ ma subscribe. Nĩguo tũramera atĩrĩrĩ. Mũ subscribe channel ya Castro Media, Kish Muthoni na Nyarari ya Murang'a. Ĩĩ, mũ subscribe tafadhali. Mũ subscribe hau, na niĩ nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho nĩ gũtũma tũtuĩke number one Kikuyu online media. Castro Media, Ngai amũrathime mũno makĩria nĩ gũtũkinyia hau tũkinyĩte, na tũkũrĩkĩrĩria hau, no nĩ tũgwetha chef, tũkamwetha Monday, nĩ tũkũmwetha o rĩngĩ Ĩĩ, njegai tafadhali. nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria, tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa cai, tũkũmũrehe rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ gũkũ gwa Castro Media. We bring you the best and you know that. Nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana. Niĩ ngetwo Timo Nawapenda Castro. No nĩ mwanogia mũno mũkĩroria handũ hena itĩ. Hĩ, ũcio mũgongo ndũgũgĩtuĩka. Ndũkamake, nĩ tũgũgũtwara na haha ũguo. Ndwarai handũ ngĩthiĩ.